Yes, thank you muno mwiroreri we uragitwirorera kuria guothe uri muthenya wa muthi twi guku kundu gukikaine ta Nairobi County na tukiri na mundu kikaine ta Stano Ranjos na tukina na TV haho guyikaine ta Chumamoto Media na twakenda tukaribisha niguo tukaribishire mugeni witu muthenya wa muthi. Okay, murori tugakunyita ugeni twi haha mwena wa Blue Spring na nitwakinyita mundu uria ukoretwo gitrend muno kuria mwena wa TikTok ni undu wa uini wake kuma kuria mahiu na makao makiina na susu wao na rwimbo rwake nukoretwo gitrend muno na ni turenda tuingire atugeithie na atwari thabari yake ya uini na tengetha tunyitanire nake Stano Ranjos kabisa. Uhoro waku? Mwega muno. Ndi mwega. Ni ukinyire guku? Ni njukire event ya muthenya wa umuthi. Event ya umuthi ni kigetumire uke togu? Njukire event ya muthenya wa umuthi ni kunyitirira Ng'ethe Steve. Ni murata wakwa muno. Yes, tera mwiroreri witagwo atia no mere ni kiwikaga? Amaritwa njitagwo Stanley, mwena uria wa mai mahiu. Kuu tulimaga na susu, kwaga mbura tugaikara uguo. Yeah. Ati mulimaga na susu. Okay. Good. Na we ni kiwikaga we mwenyewe? Ni ri tulimaga nake, tuteithanagia kulima. Na uria muini, hau niho kwenda umatherere? Ndi muini. Wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ni ndirakuonire kuria TikTok na hero ibora kurirwo gika challenge na ndwakorwo gitrend muno na ndienda ukorwo ukimahutiria niguo mabema gikumenye. Nyita marua mayanda heyo ne Jesu kuma baru-ini ciake riu muhole kuma thumbi-ini yake ya migwara kwira riu mutorania noguo niguo kuri tiga kurira ringi theura githindi kwina riboti nzeru kuma Kalivali kayo uria woyanaga ni akinyete gwaku ihiga ndigaraga kwenda mwihoko riu wethagathaga guthie mabũrũri-inĩ marũa makumaraiga ndũngĩrumĩka nĩndũ wĩirũka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩkuonage kahingo kamĩene. Wow. Rwimbo ni rukoretwo ugikiina wega biũ na ni urakenia a Kenya ingĩ ndiũkaga ni uramenya ũguo? Ni nyonete andu aingi magikena na makarathimo ni rwimbo ru na nginya makorwo magika challenge niguo hihi hena nyimbo ingi ukoretwo ukiina hi na no twende angiko wina cio no twende tuhutirio no kondu kuina ruothe ru tuhutirio hanini. Ni ndi na nyimbo ingi inya na ruria nyinite ni ihinda rĩrĩ tũkinyĩte morutani nĩ maingĩ mũno kũrĩ mega na kũrĩ moru marahunjĩrio andũ aku Mwathani ndeithia gũkũrana morutani marĩa mega morutani o marĩa mama Mwathani ndeithia gũkũrana morutani marĩa mega morutani marĩa moru ona mondeithia gũkũrana. Wow, na nitwakoretwo gikuona kuria gwa Shiru wa GP. Ino wahotanire? Indi ndahotanire. Gugicoka gwithia atia? Hotani tukirutirwo video na audio. Ni kurutire ruru rwa marua? Rwa marua ndarekondete tene no ni hindi riu rakiumire. Ndarekondire kwa Goshen. Na kuria TikTok twanona andu ingi muno magikuruma magikudiscourageaga magikwiraga tondu muina na bunda magikwira maundu maingi ta twire maundu mamwe ringi mana kudiscourage kana ringi kindu kiria gituma giko thina mbere ku move on. Maundu maria kindu kiria gituma move on ni kumenya ati ndugatagira Ngai. Na ni manumaga muno kuria makanuma muno mitandao-ini ya TikTok kanjira ati magego makwa ti mega. Makiuga magego makwa mahana mutego wa mbia nake mundu umwe ri ndagitari kuma Thika Kabati flyover Zabka akijira ni ekunjikira blesses na riu ni cici oneni sasa uramanywa kumanywa. Wow. Riu no twere kumenya atiri wambiririe kuina ri na kiki gya kuguciria gukorwo kiambiri kuina? Kuina ndambiririe tene ndi mwana munini ni nderiragire muno gutura kuina na nginya riu haha no kurekondi rwimbo ndarekondire mweri wa 5 rwimbo rwa mbere riu nginya haha. Yes, awa rekondi gwathiria atia rugikingira kuria TikTok? Wa mbere TikTok ndaingirite 2021 January
soka ngĩamba ngĩhurũka ngĩcoka rĩu 2022 rĩu nĩguo ndambĩrĩirie wega ndacoka rĩu ndaina nyĩmbo ciakwa rĩu ngacikia TikTok. Na ta thaa ici ũtikoretwo ũgĩtrend mũno ũguo nĩkĩ ũraigua ta atĩ ũguo nĩ ũndũ wa gũtrend? Rĩu ndĩ mũkenu na ngacokeria Ngai ngatho. Na family yaku ĩroya ũndũ family yaku tarĩngĩ ta cũcũ wanyu maroya ũndũ ũyũ atĩa ona thengia waku kũruma ũguo othe? Cũcũ nĩ akenete mũno na agacokeria Ngai ngatho. Kĩũria kĩu atĩ cokera family ĩratĩkia ũhoro ũyũ atĩa ta rĩngĩ ta cũcũ wanyu? Cũcũ nĩ mũkenu. Nĩ mũkenu. Na mbeca cia kũina tondũ oiga ndũrutaga wĩra gwa kahinda kau ũtarasponsĩtwo gwa wa GP ũrarutaga kũ? Rĩrĩa ndirĩ ndaruta wĩra ũguo no mũndũ wanyonire TikTok akĩnjĩra nĩ ekũrutĩra nyĩmbo akĩndutĩra nyĩmbo 3 audio na video na ũcio ũngĩ akĩndutĩra rwĩmbo rũu rũngĩ rĩu na rũrũ rũngĩ rwa marũa bado no gũteithio ndĩrateithirio kũruta. Na ũini ndũgĩkũhete mbeca mũno rĩu? Ndũhete. Ka ũini ũtarĩ mbia kana nĩ atĩa? Hau ndiramenya nĩ atĩa harathiĩ no ihinda nĩ rĩgũkinya. Andũ matirakwĩra kũrĩa ũguo atĩ makuona ũkĩina makayeciria rwĩmbo rwaku tondũ nĩ rũthiĩte mũno rĩngĩ wĩna mbeca mũno. Rĩtwa nĩ rĩo inene no ndirĩ kĩndũ. He andũ megũkora haha mauge atĩrĩ haiya kumbe nĩyo ameimba hiyo wimbo. No twende ũmenye hihi wĩna mĩaka igana? Ha mĩaka rĩ ndirakinya 20. Ũrĩ o gathabarĩ-inĩ kau wa gũkinya 20. Ndĩ o gathabarĩ-inĩ. Na harĩ ona andũ makoragwo makiuga atĩ thauti ĩyo nĩ gũthondeka na kĩrĩa ũngĩenda kũmera atĩa kana no wende kũmonia nĩ ma thauti ĩyo nĩ yaku? Thauti ĩyo nĩ yakwa. Andũ mauga atĩ nĩ njĩkĩra effects. No rĩu ndũngĩgĩkĩra effect TikTok na wĩ live wĩkĩre effect. No hatirĩ effect ĩkoragwo hau nĩ thauti yakwa. Na wamenyire atĩa no ũine? Ndamenyire ndĩ Sunday school. Nĩ ndainaga no rĩu ndambĩrĩirie kũina wega ndĩ secondary. Nĩho rĩu ndambĩrĩirie kũina CU na kũina kĩrathi. Na tarĩu thaa ici twĩ mwena ũyũ wa gũkũ Nairobi na nĩ umĩte maĩ mahiũ kana no kuo ikaraga? Njikaraga maĩ mahiũ na cũcũ. No kuo ũrĩcoka thaa ici? No kuo ndĩrĩcoka o ũmũthĩ. Andũ makona kũrĩa ũguo kana gũkũ nenda-inĩ rĩ matirakũraga ngoro? Ngoro no mũhaka ũragwo no ũkehe hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Mĩaka igana ona ĩroka kana kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa kĩa mĩaka 5 rĩ nĩ gũkorwo hunjĩtie ndũmĩrĩri o ta ũrĩa Mwathani ekwenda. Ndona ko gũkinya handũ ũtige kũina? Aca ndĩriragĩria gũkorwo ngĩina mathaa mothe. Na nĩ mũini ũrĩkũ ũroraga ũguo kona ũyũ no nyende gũtuĩka take? Mũini ũyũ nyenda ingĩtuĩka take rĩ ndagwĩtũkia niĩ mwene. No ndĩrĩ hatingĩaga mũini ũroraga ũguo kona ũyũ nĩ aina wega mũno no nyende gũtuĩka take? Mũndũ ũrĩa nyendete mũno nĩ Mary Lincoln. Na Mary Lincoln rĩ ndũire nyinĩte nyĩmbo ciake na ndirĩ ndamuona. No nyende mũno mũno kũmuona. Ndũkĩmwĩtĩre haha ũmwĩre Mary Lincoln nĩ ndĩragwetha mũno at least ngũgeithie nĩ ngwendete mũno na nĩ ngũina rwĩmbo rwake. Hutia. Watuheire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta Mwathi nĩ wĩiguaga na nĩ ndagũthaitha ũndute kandeci o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ manĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme ka ũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Yes, no twende kũmenya nĩkĩ kana wĩna rwĩmbo rũngĩ ũrakorwo ũkĩharĩrĩria? Nyĩmbo nĩ nyingĩ ndĩraharĩrĩria no kahora. Nĩ challenge ũrakorwo ũkĩgerera thaa ici mostly? Nĩ financial. Andũ ũngĩenda kũgũma gũteithĩrĩria na finances kana ũngĩenda makũnyitĩrĩra na njĩra hana atĩa? Mangĩamba mathiĩ mwena ũrĩa wa YouTube subscribe Stano Ranjos na mwerorere rwĩmbo rũu no makorwo mangenetie mũno.
yeah. Koguo rwimbo rũu already rũrĩ YouTube rũu rwa marũa. Rwimbo rwa marũa rwĩ YouTube. Mahutĩria rĩngĩ no korwo mariganĩirwo nĩruo. Nĩ marame. Twende. Yes. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu wĩ muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra rĩu wĩ mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ the ũrage thindi kwĩna riboti njerũ kuma Kalivali Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩ igaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩ kuonage kahingũka mĩene. Wow, rĩu Steve Ng'ethe mwakorwo mũkĩhota gũcemania nake tondũ nĩakũnyitĩrĩire mũno. Ng'ethe Steve twacemanirie TikTok akiona no nyine tũgĩtuĩka arata akĩnyitĩrĩra nginya rwĩmbo rwa marũa rwauma nĩatuĩkĩte wa ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa na arĩa othe makoretwo magĩkũnyitĩrĩra ona despite gũkorwo kwĩna andũ negative? Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa Ng'ethe Steve na Ngai amũrathime na arĩa othe maragia negative ndiũ na ũndũ wa kũmera tondũ ndĩroragĩra comment icio ngatheka ngaiganĩra. Koguo ndũrakaraga nĩ gũtheka ũthekaga waciona? Aca ndingĩrakara. Gĩtũme ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa maragia positive tondũ kũrĩ onao makĩkorwo me positive na makwendete. Arĩa manyendete rĩ nĩmwĩkaga mũno nĩ kũnyonia wendo wanyu. Rĩrĩa ndĩ thĩ rĩ nĩmũtũmaga njigue ndĩ harĩa hagĩrĩire. Yes, no kwandĩkagĩra nyĩmbo ici nĩwe wĩyandĩkagĩra? Nĩ ndĩyandĩkagĩra. Hena mũndũ wĩ harĩa ũguo rĩngĩ nĩakuĩte ngoro rĩngĩ akoretwo akĩruta nyĩmbo nyingĩ mũno na ona citirĩ ciamenyeka. He mũndũ ona ambiri kũina nginya mbere yaku no ndarĩ amenyeka, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Wenda kũmwĩra eterere ihinda rĩa Ngai. Ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Yes. Maũndũ mothe nĩmekwagĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Na thaa ici no ĩtĩkĩre gwĩka collab kana nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩenda gwĩka nake collab? Thaa ici ndirĩ ndĩreciria ũhoro wa collab no maũndũ ũrĩa megũthiĩ makĩigaga rĩ nĩmekwagĩra. Wow. Mwĩrori wa ũcio othe we ũrakorwo ũkĩrorera hau ũguo we oĩkaine ta Stano na no ngũrie na gĩtĩo thiĩ harĩa thĩinĩ wa YouTube ũmũsubscribe na ĩyo no njĩra ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra nayo na nĩyo tũngĩkorwo tũkĩmũsupport nayo. Tũkĩrĩkĩrĩria Chimamoto ndiũ kana wĩna kĩũria? Niĩ ndiũ kana no aheane namba yake rĩngĩ no akorwo na mũndũ ũngĩenda kũmũsupport. Yes. Na rĩngĩ nginya gwĩtĩrwo event kai ndũngĩkorwo no akorwo no egũtwĩra kana no ende gũthiĩ event kana rĩngĩ njĩra o yothe ũngĩmũsupport nayo na ka M-Pesa no aheane namba yake rĩngĩ angĩkorwo ndarĩ na thĩna nayo. Ha event ndingĩaga gũthiĩ no Ndeto nĩ ngũthiĩ. Namba yaku no ũheane rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩenda gũsupport na something? Namba yakwa nĩ ngũheana 0717 990 500 0717 990 500. No mere nĩ ũhikanĩtie kana? Aca ndihikanĩtie. Ndahikanĩtie no igua ndakinyĩtie nginya mĩaka 20. Niĩ ndĩrakinyia. Na nĩegũthiĩ na nĩũgũthiĩ kũnene. Yes, tũkĩrĩkia Chimamoto mũira ugĩte ũrenda kuga no nyende mere kiugo rĩngĩ kĩa mũico kana hena kĩũria ũkwenda kũmũria? No mere kiugo kĩa mũico kĩo ngĩenda kũmũmĩrĩria kana ũrĩa ũkwenda makorwo makĩkũnyitĩra anything? Ũndũ ngũmera nĩ Ngai amũrathime arĩa mũnyitĩrĩire nĩ wendo wanyu nĩ mũnyonetie wendo wanyu mũnene mũno ingĩhota gũtarĩria no Ngai wamwe amũrathime. Asante sana. Na wagĩthiĩ kũrĩa kũndũ ũkĩgĩnĩte maĩ mahiũ kĩgeithanie? Nĩngũgeithania mũno. Nĩguo. Nĩngũgeithania. Asante sana. Nĩtwakena kwaranĩria nawe na no tũgũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ. Ona ndakena kwaranĩria na inyuothe. Nĩguo. Nĩguo subscribe YouTube yaku na harĩa hothe mũndũ arerorera rĩ subscribe nginya channel-inĩ ĩyo. Eroreri arĩa mũratwĩrorera mũsubscribe channel ĩno mũsubscribe mũlike mũshare na mũcomment. Na YouTube merora wĩta YouTube my platforms yaku. YouTube njĩtagwo Stano Ranjos.
TikTok ni Stano Ranjos muthi mwike rwimbo rwa marwa challenge na nigukorwo ndi mukenu muno ona Facebook no Stano Ranjos yeah. Yes, tukirikiria tondu twakirikira mwirori uri kana gwika gindu gitagwo subscribe akirikiria twenda arikiri na rwimbo rwake coke tuseme kwa heri ahutia nyimbo ciake igere yes igere ucoke rurikiri na ruru rakorwo gitrend okay hena rwimbo Nduga kwegoro na ndukanoro nĩ hinya na Jesu ageririe na nĩatũranirie kĩgeri gĩaku no gĩa kahinda kanini mũico wa ũhoro tũgwĩtage mũtũrania nduga kwegoro na ndukanoro nĩ hinya na Jesu ageririe na nĩatũranirie kĩgeri gĩaku no gĩa kahinda kanini thutha wa ũhoro tũgwĩtage mũtũrania makwendirie thendi 30 matiamenyaga we mũrũ wa Ngai ũkĩmenwo no kĩnyũrũrie mũno thutha ũcio nĩmamenyire atĩ we mũrũ wa Ngai oragirwo nĩ ũndũ wa meyo makwa thĩna mũingĩ ũgetha muoyo wakwa ndukanareke ndĩkore magerio-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku mũtharaba-inĩ iyũragia ngoro yakwa thayũ nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesu kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ũmĩigua arakwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ the ũrage thithi kwĩna riboti njerũ kuma Kalvari Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaga gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkuonage kahingũka mĩene au hena sound effect hau atire ni ndi muira atire na sound effect niguo yes tukirikia tondu he mundu gutigwa kiuria atiriri rwimbo ruu ri ruratubundithia atia ukirikiriria ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ Mwathani atĩ mĩrango yothe nĩ mĩhingũku mĩrango ĩrĩkuonaga ĩkahingũka mĩene nĩ ũndũ wa marũa ma Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia wĩra wa mũtharaba mĩrango ĩrĩkuonaga ĩkahingũka mĩene asante sana koguo nyĩmbo ciaku ikorwo ci inspired nĩ roho kana imwe nĩ roho na imwe nĩ kwandĩka yeah. Thank you. Wow, thank you. We wakorwo kirorera uguo mundu wikaine ta Nyarari ya Murang'a, Mombis TV, Paxson TV, Castro Media na Chuma Moto Media, kwena Kate Infinity, kwena Victoria Waitito, kwena John Jays. Yes. Kwena Oge. Yes, acio the hale wako kirorera video ino nitwakuria ukorwe wa subscribe na muno tengere kuria gwa Stano Ranjos YouTube rwimbo rwa marwa ni rumu na ukinya kuno uko kiro view no subscribe no utiga comment hau uge wonera kuma interview ni ici na Ngai ni gukurathima ndio kana wina ndungi no kumutigira hau tu support mwanake uyu na Ngai amuone kumurathima nginya hindi wengi ni njitagwo Paxson Shege wagunya thank you na ni njitagwo Chuma Moto Media.